Goko nĩ kwa Kikuyu o podcast. Higo ya swearing in ya Kithure Kindiki angĩkorwo hena ũndũ mwanotire, hena maũndũ very interesting mahanĩkire. Governors a Mount Kenya matiathire swearing in ya Kithure Kindiki. Tutionire Irũngũ Kang'ata, tutionire Susan Kĩhĩka, tutionire Wamatangi, tutionire Anne Waigũrũ, na tutionire Kaiga, Governor Kaiga nĩ wa kũrĩa kĩrĩa Nyeri, tutionire Badilisha wa Nyandarua, na Governor wa Meru na Embu. Nĩtwamonire tondũ Mwangaza, Kawira Mwangaza ndiamonire, na Governor wa Embu nĩtwamonire kweli, tutiamonire. During the swearing in ceremony ya Kithure Kindiki, governors hakuhĩ othe a Mount Kenya matiathire. Gĩtũmi nĩ kĩ? Na gĩtũmi nĩ kĩ governors aya aingĩ matakeni nĩ ũhoro wa Kithure Kindiki? Ũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, governors aya aingĩ nĩ merirwo gĩtĩ kĩa DP, na ikioni ono ũhoro ũyũ wothe wa motion ya Gachagua ĩkĩenderea ya impeachment matiaragia. Othe nĩ makirĩte ki. Aingĩ ao nĩ merirwo gĩtĩ kĩu kĩa DP. They were promised. The like of Anne Waigũrũ. Nĩ monaga list ĩkĩrutwo, Anne Waigũrũ akoragwo list-inĩ ĩyo atĩ ũyũ no endekithio gũkorwo deputy president. Rikana hau gabere president mwenyewe nĩ augĩte ye ekwenda deputy president mũtumia. Kũhingo augĩte ũguo atĩ no ende deputy president mũtumia. Kũu andũ marora nĩ monaga Waigũrũ no niĩ angĩthurwo. Gũyũka kandi ya Irũngũ Kang'ata. Nĩ kũrerĩkana atĩ ona Irũngũ Kang'ata nĩ eritwo alizenta governor igetha atuo DP, deputy president wa Republic of Kenya. Na kwĩna angĩ aingĩ merirwo. No gũikinya hingo ĩyo kandi cikĩgaũranio na Kithure Kindiki akĩheo gĩtĩ kĩu kĩa deputy president. Na mũhuko wa atĩrĩrĩ, that's the main reason nĩkĩo gĩtũmi governors matathire governors kuma Mount Kenya matathire swearing in ceremony ya Kithure Kindiki. Now guys, the problem is mũndũ macio mothe mekĩkĩte, we are expecting Kindiki nĩ ekwĩrwo atĩrĩrĩ, ambia icera rĩaku rĩa Mount Kenya, thiĩ ũkauhe andũ aya a Mount Kenya, thiĩ ũcere. The moment deputy president egũcera kwĩko nĩ county fulani, kwĩko nĩ project fulani arathiĩ kũrugũria, andũ arĩa agĩrĩirwo gũkorwo nao hau, mostly governor nĩ abatiĩ gũkorwo eho. Governor nĩtũmonaga meho, nĩtuonaga senators na MPs. Imagine Kindiki nĩ atũmwo Central Kenya, governor makaga gũthiĩ na project mararugũria county ĩyo. It will be a bad picture. Probably MPs will be going. To aingĩ nĩ maikirie mũndũ gwĩtwo Gachagua nja. So they want to prove people wrong that ũyũ nĩ mũndũ. So nĩtũrĩmonaga. But kĩrĩa kĩnene atĩrĩrĩ, governors nĩ marĩ attendaga mĩcemanio ya Kindiki. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩnene. Angĩkorwo matiathire swearing in ceremony, of which is very important, will they be attending kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcemanio yake? Rikana Kindiki ni appointed. He was not elected. He was not elected like the deputy president, former deputy president Rigathi Gachagua. Nĩ hotaga gũ command governors aya na ni appointed deputy president. No kĩũria, kana ena mahinya ma deputy president? Rikana hena kaũndũ karĩa atĩ he's not elected, he was appointed, no ũndũ ũyũ warĩ political. Rikana thĩinĩ wa Mount Kenya kwĩna wave ĩgũka na nĩ wave nene mũno. Na ndamwĩria atĩrĩrĩ, kwendia thirikari thĩinĩ wa Mount Kenya, it will cost them. It will cost pesa mingi sana. It will cost them. Tondũ andũ nĩ magire, kana andũ a Mount Kenya matienda ũhoro wa thirikari ĩno, especially
number 1 matienda horo wake guka kwambia kwendia Kenya kwanza thini wa Mount Kenya nitakwambia siasa a new guka convince Kenya ati guka convince Kenya ati magiro guvotera ati magiro gukoma makienda kana guka convince Agikuyu kana Mugikuyu ati magiro gukorwo makienda thirikari ino magiro gukorwo makia respect thirikari ino magiro gukorwo makinyita baru thirikari ino. It will take time, it will cost them handsomely. Mekuthira mbeca nyingi muno tondu henore Agikuyu moi na Mugikuyu ti mukegu. For them to come and start selling themselves again, it will cost them. Meshire maya thini wa Mugikuyu kana mentality ile thini wa Mugikuyu gucenjie mentality yo ne hinya muno. Gucenjie mentality atiriri marutire Gachagua niki na gutire undu muru ekite uka convince Mugikuyu gitumi cia kuruta Gachagua, and you all know it's political. Ne uko heritu muno uka convince Mugikuyu the reason ati niki maheririe Gachagua hau ati niki magirwo o enyewe kwedo he uko heritu muno. So it will cost them handsomely. Nani I foresee go there kole kwa wobesha kwa besha na buti cia ngari tondu wa riri igetha kuingiria ndocio box hii, so itakuwa ngumu sana. It will cost them handsomely. Itawafanya watumie pesa mingi sana to convince Kikuyus that they are best, to convince Kikuyu that Kindiki is the best than Gachagua. Remember, Gachagua niko yafaga manafaga politically, and very soon niyo kuona regina marugoria kiama kiao. The moment makurugoria kiama kiao, that will be the thing now. No tu shodagiro wikara wagiro ukatene mokena kiama kiao mathoreke kiama kiao mabi ko invite ado mabi ko invite ado age. It will be very nice. Mabi wefaga tene ni tene mefaga itakuwa tu sawa, but madire then but wanasai kujipanga mapema. They are not supposed to give them time at all. Kito tetu ni yago ikara inyue urage ku podcast meshira manyino mariko inyue murona atia kore kithire Kindiki ndamukirirwo ona ndo akematia mukirire tondu ona thi kwa pisho andu matiathire kumwapisha. What's your take on that? Inyue murona atia guku ni kwa podcast mwana manyino mariko rikana go subscribe thini wa channel ino to niyo ndakura maundu mothe uria kuri nure kuguana na mundu uria maikarite. Thank you guys, it is what it is. Thank you, God bless you. Ngai amurathime.